Ana weruteri uyo tondu muciĩ ũmwe wa Gĩrarĩ nĩkuo ona ka estate nĩ kagira na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ aingĩ mũno. Asante sana. Na Ngotho agũkũrehere gakeki Ngotho nĩ gĩko kĩrĩkaga amefanya lile tendo Ngotho yes by the way na Sigos nĩ magatũtũmire ngeithi actually gũkwenda kũria mũcemanio wahana gatia wari wonderful bwana gatonye andũ nĩ moka mena ironda cia ngoro na focus ya mũcemanio ucio na mbere mweko ya kũhonia ironda cia ngoro na kwĩna testimony ingĩona icio no tũgũkĩkwĩra Ngai ekĩte maũndũ manene wakĩigua mũndũ okĩte ngĩakĩoya rĩu niĩ ndokire ndĩna ironda rĩu ndekaga ona rĩu ndĩ mũhonu yani na tũkaigua na maũndũ maingĩ na kwarĩ kwega mũno na ngeithi nyingĩ niĩ ndeciria ũira ũcio nĩ ũkoragwo wĩna cama mũno ũcio na nĩguo the best yes the best bwana gatonye ta rĩu ĩyo ĩngĩ hinge ta ndagĩka ĩmwe rĩ he mũthuri okire na banga akĩoni banga ndaũnorire tondũ he mũndũ andunyire mũtumia na nduge ndĩmwetereire yari wengi na tukiujia tukena kaida ga kuhoya na ngoro kiona ino arokira iganie banga ni ndatigire tondu twakimuria kinya gikihona na araiga mundu ucio mutunyire mutumia ni magatunganire kinya ga mugure ya cai yani Ngai ni ekaga maundu bona mugukona mawira maritu na makirio guo tugacokia Ngai ngatho to nionekana kana turithie live muthenya umwe cinco zi by the way iko njega muno we can't tuna dinner very soon na tukwivanga muthenya mwe tuthi live singles oh yes tondu hareo andu ange mekuigwa uira ucio kundu kungi he mundu ina kironda kingihona no kingihona yes na kuigwa angi na kuigwa ndari agerio na magerio matageragio andu aria sure wonderful Ngai ndara kama undu mega thengio ni undu wa wira ucio mwega mwarutire na thengio ni undu wa wirutiri wa gwithondeka micii haha twina message nyingi muno kuri aria maroria ciuria agiti ciuria maroria reka twambe na ciuria ni undu wa mathaa na tukobe na mutumia roria kioria pastors muriega muno muthuri wakwa ni ahingurire turunji ngitwa mabati goko kambi niĩ ndirenda biacara ĩyo tondu niĩ ndirona ta mbeca ici irĩ mbeca cia waganu rimwe nĩ okaga kahe ng'ano ũrĩa gũthiaga ngaigua pana we aroiga ndarenda kũmenya nĩ biacara na ti gũtunyana aratunyana na no oigaga nĩ mũhonoku na ithuĩ tũrĩ a kanitha ruho iga nĩ mũhonoku no hatuvia maũndũ nĩ konda iga nĩ mũhonoku no mega make agaruta no wega wambe mwarĩrire na kwĩnyihia ndũkagũthi na gĩthũri ũmũria ũmwe nĩ kiugo kĩa Ngai no mwega haha hatirĩ mũndũ oria o statistics nĩ andũ igana mokaga rũnjingi na atumia ao gũtirĩ nĩtwarie magũtirĩ koguo mũndũ wothe wĩ rũnjingi nĩ mũciĩ ũramomoka handũ kana ni uthario ra promote handu na ndinega ni rojingi ciothe andu matigakegwe eto gukire a travelers ni gukire andu makoma ko kiumete ine tuge ni truck drivers ni magithi handu kihuguka tondu thavari no gathi na mbere rucio no guo ngikoro ino uyu ni aramenya kambe na tiete ni andu maimire thavari magithi nge mamba gukwamire ya hau ri muthuri ona thamira yake ni gamucuka mwire atiri haha akogwe na cira na Ngai na mbego mundu ahandaga akagetha koguo ingenda kuga atiriri wambe hoye okay tereke twicirie ndetweno na njirenge ogo oiga na he andu facility hihi he mundu oguthia handu biacara okay akome innocent no andu amwe nio marahuthira facility no na njire na nio magamithukia nita muthondeki wa ngari na thondekete ngari ikuaga indo njega mundu ngiakua bangi na ngari mundu uyu wathondekire ngari no tuge niwe wina maite to ni athondekire ngari ni yakua bangi bona gatonye ele ndakene ni argument yaku ni akwa nguga atiriri muthuri no igwe na to story araheana ni to story twa andu maimire thavari magethi kungi mararira kuui kana to story twa maundu marionete matagirire no anyita koguo urewe uri ndioneire na thamira yake ri ni ramucuka na mutumia thamira ni ramucuka muthuri ona ake ri he kaundu araigua thamira ikimucuka ni kioroka kwira mutumia guthiete guikaire na yes ni biashara mundu arutaga ira kuringana na thamira yake ni ragucuka ingikondire no cuke ri tutire na haro no ingikore no cuke ri abauria Ngai atire ni atorageria kunjira tondu arageria ngoro cito
Sure, okay. Ndio na yes. Na lo njogere tiri no me ona kiu kia Ngai ri. Especially kwi mundu muhonoku. Yes. No menya he maundu utagika, for example ndungiendie thigara, ndungiendie njohi, to ni ramenya atiri nyamu ici itirakando. Noguo aigari he wira ungihingurwo kamenya atiri target yaku niki. Tondu imwe ukigura mukao kona ura target ati andu marikuga kurara kuu, he andu maroka holiday taru mikawa iri yakago. No ko heka biashara kwa jeria ri. Na ni uramenya ko hau kambiri andu aingi ni aria no ko maheagwo kindu, macoka gitungana na mundu kuu, agithii ukoma hau. Koguo we maundu maku target ni uratagetaga. Na intention yako ejo na unamenya aikore mundu ta wa Ngai ri ni igite tiri thini wa Deuteronomy gucokeria mathani yuga atiriri ninge mbeca cionetwo Deuteronomy 23:18 ninge mbeca cionetwo na umaraya itikana twaro nyumba-ini ya mwathani Ngai wanyu nigetha ihinge mihitwa ukona Ngai ni aregete maundu mangi koguo he mbeca uramenya ati nima ici ndaheirwo ni muthuri uyu arehete gacungwa guku na ati wacoka koya 10% iyo ugatwara thini wa kanitha Ngai akaigache icio itikarehwo na koguo ri muthuri uyu ri oguo mutumia ucio kuga ekwaria nake no hoe tondu we noko ararona opportunity na thamiri yake ndiramu affect ahoya ri ni ekota Ngai no ateithio no manjirie kaundu kangi kega ngirikia na noko yuria kiuria ndireyuria ni tuge ndi mono ku biu na Ngai yurio na roho biu we kogotuikaguo na ni thomeire wira accounts kwaja nginyite CPA ire etagwo K no nduike accountant brewery Kiajuge atiriri ngimenyaga ndiratara mathabu ma njohi ire endirio Kiajuge atiriri no mwaka nona kiugo kia Ngai kiuga atiriri thamiri yaku ingikuhukumu no he mundu ikara ukaigwa thamiri yakwa ni rathumbura hinde wanjiria kuria kiurete kiuga that means ri thamiri yaku ni rakwira atiriri ha he kaundu gatarathie wega na aikoni yako hukumu ri then umenya atiriri ni Ngai urakwira undu ti mwega na ni wigwa mundu tari he munata witu wandikirwo wira kundu kwendia tuge ni ta thigara o kambuni imwe no kaikaraga hanini ri na ni arihagwo wega akiuga thamiri yake ni na muthumbura to ni ona atiriri maundu mothi areka ri ni gu support industry irarehe mirimo ya cancer na ikiuma koguo we urie from that perspective tutigotua cira no we urie thamiri yaku nira kuhe a condemnation kana nira kuhe kiundu kaigua ni undu uyu ni uradituhira okay reke tukinyie ndeto hau no ne ndamunyita pastors no ko iria ngoyiragia kana agikonde murimi na ndimono no ne me tobacco kiraiko agikono kyo gikora concept no imwe ne sawa tuthie ciuria-ini ingeiria twi nacio pastors ni njeteketie uria mugaga ati mundu atanahika research ndina mieri 3 kuma ndahika no na ndina nda ya mieri 2 no ri muthuri wakwa na ni mwega biu he undu wiyumiritie itaroyo ni aria moigaga ati ndiri na witikio wao itirametekeria muthie thibitari meteketie Ngai ni uhonanagia ati nie ngaherwo mwana mucie na ciana nginya njanjo itikaheo nie njugete ndingiherwo mwana mucie ikungigia complication na keroiga ingiherwo mwana thibitari ni kuga ndiretekia Ngai na ni kuga gwake ndikanacoke njoe mwana oguo ndoima thibitari nake thie I'm surprised tondu mwanake uyu ni mundu muthomu nie ndireciretie no akorwo na maundu ta maya maria aroiga retrogressive yes Kejuge mundu rume aria meteketie ateketie ati no mwaka he mujui wakuire ni undu wa gathina kangia rigitirwo agikara nako nginya yake munina yes umwe nake warathirwo akirega kuongerwo thakame na jugi atiriri number 1 ri ni turore tugiona ona Jesu ni ahonanagia na njira nyingi muno ukona he mundu ekwira witikio waku ni wa kuhonia ogiaka akarora akora mundu ucio akamwira kiugo ugire akoya ndoro na hau ndoro ni ndenda gutithia ndoro ri ni tikindu kiumite thiini wa tikiugo that means he kindu aruta hau ndoro-ini ekira maitho-ini ni ta dawa niguo mundu ucio ahone he angi ona atari wize ona atiriri ona mundu ni agutwirwo mata ta hindi o Jesu ni atwire mata tondu mata macio mena hena kiria makuite antibiotic kuhonia kindu riu ri mundu raregana na dawa ri
nĩ areka ũcio ti ũngai 100%. Tondũ ngiugo kĩa Ngai nĩ kiuga atĩrĩrĩ ũthime wĩtĩkio waku no ũmenye wĩtĩkio mecaku. Mũtumia ũyũ ndarĩ na wĩtĩkio ũcio wa kuuga atĩrĩrĩ niĩ mwana ngĩrwara no hone. Koguo wĩtĩkio wake no athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Proverbs 17:22 kiuga atĩrĩrĩ a merry heart is as good as medicine. As good as medicine. Yani ngoro ngenu nĩ njega o ta ndawa. Koguo ndawa he harĩa ĩhetwo hake nĩ Ngai nĩ a recognize ati kwĩ ndawa na he handũ aroraga okaiga atĩrĩrĩ mũrimũ ti wa ndawa tondũ he mĩrimũ ĩrehagwo nĩ bacteria, he mĩrimũ ĩrehagwo nĩ virus, he mĩrimũ ĩrehagwo nĩ spiritual things. Ukona he mũndũ no korwo ũrwarĩte kĩndũ kĩngĩ. Koguo no mwaka tũmenye ku differentiate na gũkwĩra mwĩrĩ na mĩrimũ ya mwĩrĩ na ya kĩroho. Ya kĩroho. Koguo ngira mũtumia ũyũ rĩ kengwĩre haha rĩ nĩ ũrũgame na hinya na ngoro yaku. He maũndũ ta gwĩtĩkĩra umwe mũthuri wakwa nĩ gwete gĩtĩo mũno na tũgwĩtĩkia mwana witũ ndekũrwara gwĩtĩkia mwana witũ ndegũgera maũndũ maritũ no ũndũ ũngĩgekĩka niĩ thibitarĩ ndingĩagũthiĩ gũkua spare wheel thĩinĩ wa ngari tũkũmaanisha nĩ ũretĩkia nĩ kũgĩa na accident. Koguo he maũndũ mangĩ ũngiuga atĩrĩrĩ maya nĩ makũgitĩra. Njanjo rĩ nĩ ya kũrigita nĩ ta ũrĩa ũngiuga ĩno nĩ spare wheel. Okay, ona no igwa rakĩrwo mwana ahererwo mũciĩ. You can imagine mũndũ athia na wĩtĩkio wake mbona gatonya na mũtumia ndarĩ na wĩtĩkio wake wakinya hau na ndũngĩkorwo na wĩtĩkio wa mũndũ ũngĩ. Kiko gĩkĩ nĩ gĩkũrũgama tondũ rĩu haha nĩ ndĩrona challenge tondũ ũyũ nake rĩu nĩ ahandire aroiga mwana ũcio angĩkaciarĩrwo thibitarĩ ndikamwenda gũkũ. Haha nĩ ndĩrona challenge nene mũno na ĩkĩtũiga maũndũ mamwe marĩa marehaga thĩna ihiko-inĩ rĩ ũmwe wamo nĩ kĩndũ gĩtagwo religion kana ndini. Nĩ twaria ũhoro wa mbeca nĩ twaria ũhoro wa maũndũ matiganĩte nĩ ũhoro wa ndini nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũdetermine kana mũgũika kĩhiko-inĩ kĩu na kana mũkorwo mũrĩ akenu tondũ gũika kĩhiko-inĩ nĩ gũika mũrĩ akenu. Rĩu ngona atĩrĩ challenge ĩrĩa mbona gatonye ndĩrona haha rĩ niĩ ndingĩagũ hihi niĩ tani yakwa ndingĩkĩa gwĩthecithia mwana cindano ici cithecithagio cia njanjo ndũge ndĩmũhoyagia ndĩmwĩragĩra mũko ndakarware no kũngĩkorwo ndini-inĩ yao nĩ kũrĩ andũ mena wĩtĩkio ũcio rĩ that is okay agĩrĩirwo nĩ kũhikania ndini-inĩ yao. Na ndaro haha rĩ gĩthukathuko kĩrĩa gĩgoka rĩ Ngai atangĩikũrũka agarũre ũmwe wanyu rĩ hakigwo kĩno kĩmwe kũrũgama. Ithe gũtirĩ rĩ mũrutwo wa Jesũ ũmwe warĩ mũrigitani actually warĩ ndagĩtarĩ. Luke. Yes. Luke the physician arĩ ndagĩtarĩ medical doctor na Jesũ akĩmwĩta arĩ ona ũgĩ wake na agĩtuĩka mũndũ kinya kwandĩka Bible. Ko ndionaga ũndũ mũru na ndawa no ningĩ mũndũ na wĩtĩkio wake nĩ akĩhikanagie kũrĩ andũ a wĩtĩkio wake tondũ haha meke o makĩra rĩ nĩ kũrehe thĩna ota kũritũhĩra andũ arĩa angĩ mũno. Anyway nguga ona gĩtĩo kĩingĩ njuge mũndũ ũroiga ndagũthiĩ thibitarĩ nĩ etĩkĩtie Ngai nĩ ekũmũhonia ha wĩtĩkio tũtingĩmweheria tondũ ena wĩtĩkio mũrũmu biũ na wĩtĩkio no harĩ na kaurimũ kanini tondũ indo ciothe njega ciumaga kuma kũrĩ Ngai ti Bible yugĩte nĩguo nĩ ma. Yes. Ona ũngĩthoma Revelation 22 rĩ Ngai gĩte atĩrĩrĩ mũtĩ ũrĩa ũgakũra rũĩ-inĩ rĩ mahuti maguo nĩ ndawa ya kũhonia mabũrũri. Healing for the nation. Koguo rĩ nĩ kũrĩa tweherio ũramenya tene andũ mahũthagĩra mahuti no rĩu tondũ mahuti maya nĩ makĩgĩa technology ĩgĩthondekwo ĩtuĩka ndawa rĩu ũkĩregana nayo nĩkĩ. Koguo no mwaka tũhote kũgĩa na balance. Ona ũngĩthiĩ Bible-inĩ hena maũndũ maingĩ mũno magwetetwo ma ndawa nginya handũ Jeremia eraga andũ Ngai akaiga atĩrĩrĩ inyuĩ kĩronda kĩanyu nĩ kĩrwaru mũno. Jeremia 30:12 na 13 kĩronda kĩanyu nĩ kĩhonu mũno tondũ nĩ kĩagĩte ndawa ya gũkĩhonia. Koguo Ngai nĩ arecognize atĩ ndawa nĩ honanagia. Okay, we mutumia ni watarwo ni ataramu itu ikara the we cio cũranie ndeto ĩno tondũ yahota gũkana tuĩka thĩna ena ihu ya mĩeri ĩrĩ koguo mĩeri-inĩ mũgwanja mwana ndũ nĩ egũkorwo agĩũka rĩu nĩ ũkorwo wamenya tondũ kana mũtigo keraga atĩ gaikarange na hau atĩ ikara ũgoka thutha wa mĩaka ĩrĩ twambe twarie na thoguo nĩ ũgegũka pastors nĩ ekuma hike nĩ mĩaka ĩrĩ gũtirĩ mũgeni wanacerio gwitũ ona gũtuĩka nyina we anoka
ndire ndonio murata wake ona omwe na murata uria ndoi tutahikanĩtie onake ndarĩoka tutithiaga handu hena aruna ake na twatua guthie ni tuthie handu ta gwicembia na make sure kuria mathiaga na arata ake tikuo twathie micemanio ya family ndie ka matigikaga toko matigikaga no ndire ndathie angahithagwo tabangi uyu ni ahikanĩtie kana ni muhiku turaigaga ira handu turari atiriri saini cia mundu we serious ni agetha gukuhikia na muikare nake kihiko-ini na muikare nake muciiri na bemwe ni akoragwo agitira gukuonania kuria arata ake sure agitira gukuonania kuria andu ao ona njegia kuma haraihu kuma kuria coco wao kuria tata cousins oka kinjo kamenyeka mundu getira gukorwo ati ni akuhikitie ri ona ni akenaga ona uthiete hiko kwao kana maruga maria me kwao kana ona andu amuruta nao wira mundu urakuhitha mbona gatonye ri hihi ena mundu ungi handu hangi na thiku ici andu ni matuikire athaki muno mundu ni egukuhikia kuiga nyumba na mutumia kwao hihi no maito werirwo nake uyu no wakeri ndenda kuona kari tukotana kiga kingigiria uthie umenyithanio na aratari kana uthie umenyithanio kinya na andu ao ri nikio kiarehe nganja ndugu-ini ino yanyu ningi kwira atiriri umenye kana ni kihiko kana ni guteri muthenya umwe thio cere ko githe ndukeiguaga no wakuna of course yes na niwe no wakuna ona ndukamwire thiekega shopping wire maito ndoka gukuo gukuona menya kiria giko menya kiria kiragiana na kingi ndukana kinye miaka 5 gakwa kwena mwene mucii kana kure maundu mangihio na andu awira ni maintroduce mutumia uria wama koguo ri ona ti utiroki uriria thie kou no thi na mundu ungi niguo ngikinyitwo coko kinyitirwo ni mugataguo ngethekania na biu mundu ena mundu na ni mwendete ni wendaga kwira andu wina mundu no kameta mamugeithie niguo eni kana hihi ndui kurendo nao mahikanirie no ni maconokagira mundu uria he mundu ugaga atiriri ndaikie gaithuga kana ndikendete no my circle they understand na ndingiona kiria ndonire rege status yanyu level cianyu cia kimuturire igakorwo ciithi ugakorwo tikumumena mumenete no ndresi ya tere ai digithiraga cocktail status kinya mucii kwanyu kwa mamu wanyu niko ni wega-ini ri ku ni njue maundu mau ni mekika kambuni-ini no kinya kuri uria muciaranirwo nake kai wagirie status ri kwi brother ciaku na sister ciaku makuyu uri ona utari na status icio kana it doesn't matter kokoi kona ndaga ku introduce kuri agata ino ti issue ya status ino ni issue ati mundu uyu ri ngoro yake ukite 50-50 hihi mwire tu athire na ka browse muthenya mwega skati muthuri ndari atuitua vio kana mutumia wako na ndugakeigwo muhohio ni wega haya tuthie na mbere na ciuria ingĩ iria twamũkĩrĩte kaũndũ kau ka medical actually na horo wa thakame ndora nĩ karehete debate mũno namba-inĩ ya 20014 agapa ibo agaheko riugite agadu matigekero thakame za in the Old Testament kunyua thakame kunyua thakame in the book of Leviticus ona andu ni magiretio kuria thakame ibuku ria Leviticus tameturena tondu kio kia Ngai kiugite the life of kindu muoyo wa kindu giothe thakame-ini no Jesu ni okire kiheana thakame yake ni hindu ni thakame ya Jesu ndiokite no iyo ni maundu very personal okay horo wa kuria thakame ni personal ndikiria thakame no guo ni personal no gwikirwo thakame ni undu different okay tondu tene Bible ndo matiekirwo thakame uthie kwa transfusion tena technology ndo magiukite anyway haya ugika ati handu ta haha kumote na gwitu ni maitugaga baba ni andu aria gwikuja agoromokerwo agakira ona ni ukuigwa gekomba kombo ni maitu mbere ya andu no riu ithui turi agima na niĩ nĩ njiguaga thoni rĩmwe mũthee ngĩigua agĩkũmwo ona ndathiĩ mũciĩ nĩ ndegaga gũikara mũno tondũ niĩ nĩ nyonaga no njarie kiugo na ndikwenda kũhĩtia no mecirie aya agakiuga ũguo niĩ nĩ niĩ mũkoro gwitũ na nĩ ndĩraigua haha he ũndũ njagĩrĩirwo gwĩka no gwĩka atĩa mamu one andũ arĩa
akogoromoka na riu muthee agikigoromokerwo agekunja o ni araigua acha kaundu gaka ga baba guconorithagia ugo gatiraikara wega haha ni agikete kana radicalize muthee nini amutware tu mwire umie be the man no me he maundu mamwe makome hinya gucenjia tari mundu akinyete hau tondu kuonania atiriri muthuri uyu ni ekirwo heho tene na agitikira kuoya position iyo koguo revolution ri we no ikorwo hinya muno go take place ati muthuri uyu thio mwire muthee ni ugukira ni ukurugama tondu he ndui niki gwathite na mbere kuma tene na tondu ni etikire position iyo ri ni uria mundu ngiuga ri ni wita mwana wa mbere ri uria ungihota wina gitio kingi muno riu mwari na muanyu ono iteba muanyu mwete mam ne gwendete na ne gwete gitio muno no he undu ututhumburaga ngoro ta ciana no ndo ni riri ni uri ukumaga baba yes na ya mutumia ucio no konda rero ni mundu na mumbo itete ta ciana ri no mugurire kiheo niguo ne tiri ndu kana haro ndakwira oma ni ukoragwo wina hinya muno he kiugo kimwe kuga na ndugatinde ugitindiriria gucokera gwika ki tene wikaga mwire undu uyu ni utuheaga ihoru na ta ciana na ni turaigwa mam please turakuhoya ucenjie na mwehere ndakwira wahota kuona mutumia tocio ahingukite ngoro agakwira gitumi kiria abihava no konda rero ni mundu na wone mutumia ucio ni acenjia I think yo ni gikorwo approach area njega muno wi mwana wa mbere na tarubona gatonye hinde ndeka ka research ga kwiyuria niki gitumaga atumia makinya andu matuika kari muno na athuri magikura he itumi itiganite na bemwe kwa gukorwo mutumia uyu gatene hihi muthuri anakorwo akiuma nja ya kihiko kiondu kiwe ni aregire kuhona ni aregire view kuhona number 2 hormones cia athuri hado ithie gicenjagio ria marakura na cia atumia igacenjio ria marakura ukona atumia generally matuika akari muno athuri magatuika very soft na very gentle ono ngimutie tu gotoko gutucoka ta twakana gothio soft no mutumia ne kuona kiruta gateru haka na haha koguo iyo ni hormone no ti kuga ati mutumia agie na githuri kana age kuhe mutumia muthuri wake gitio haha niho na ngoda ko iria atumia ga magatuigua marika mothe tafadhali muthuri ucio ona kone kiondo na no mutura-inie ne kuga ni mwakiohaneire ri muhe gitio tondu ciana cirathoma na manyina ukaigua nake mwiritu ima mucie tocio ni agira muthuri wake gitio ni wega gitio gicokio ona no ete tata wao amure twa gutuma kwi mami mwire ona nona eyo ne point deep Pastor Jane tondu neguo ndiwe ne kiguthiaga ari andu marakura athuri me youthful nio makoragwo me iguru nio gambaga ku ugaga no guthaga kirai no guithagia thagiri no ria marakura maundu magacenjania ni hormones ukora mutumia riu niwe nena hinya kana muthuri akona riu tondu athuri anga ni mathira hinya muno ria akona no agaragario ni estrogen ithie kaingiha it's an imbalance by the way mathia magacenjia view no ri uguo ri ni kuga ati ona mutumia gu kona ta mutumia gu ta testosterone estrogen anyiha hinde ya menopause ri hinde ya menopause hormones cithia cikinyihaga ukona gu tondu tukona cieri cia thuri na atumia anyway o ithuothe gu kona no engiru ni ta ingihire muno ya masculinity mutumia ucio kona ona ri ona akiaria aragia no rume ukaigua ni kiki uruma itu na ti wahanaga muthuri waragia gwake gugakirwo gwakirire ki noguo ne kuga atiriri mutumia uyu ni emenye muthuri ni emenye onake muthuri ne tie gwitikira utindake nagenio ni ona by the ni ande mwana kio ni ano jete avocado ni mure vava ni tukwendete tugakuhe gitio ni ure we munyihia no na kwenyihia ni gwakure igamamia ti gucoka ukunagenia iharo na ndakae kuruta uru no ni eyumie aruta kigo kimwe aige kumwo muthuri wa nyina wa ng'ania ri inegene ru ni ndarega no ndeke gwire athuri ri nituge atiri he athuri rimwe ni mahoreraga ukona atiriri he handu no menya tuge atiri naturally ri atumia ni makona ciugo nyingi
na cia kwaria muthuri akona atiriri gutire hindi akahotana mĩario ĩno riu kona atiriri muthuri uyu agakinya handu akona atiriri inegene ndikwenda na thuri ingĩ no igua makinya level ukaigua ati ni inegene ndikwenda no kona ciugo ciao ni cianyihire no uria arakora no gucira ciugo cithie ikanyiha nake mutumia ri no kona ona gaikarirwo riu akamenya atiriri aka ni kahinda ga gwathana ni kahinda ga kwĩhĩrĩria na riu hau ni otwaiga atiriri homoni ri he mutumia wahunjia akiuga homoni honoke homoni tia gutware kwa ngoma ati tondu ati homoni cia mundume ni cingihire muno cia mutumia nga ni cikingire mwena uyu ungi homoni tigatume utuike badly behaved ni ikorwo tondu mwatua gucinwo mugacinwo na homoni ciaku ndagake njuge homoni ici ciko cigitumi ni excuse homoni ni thio tuciathaga we na ngoga yaku niwe wathaga mwiri waku mwiri ndugwathaga agreed koguo ri ni tutige excuse ciake no ni ndarora maundu maya ri kaba gutuika gathuri kamwe karia kegurukagia biu ona gega kuru gathuri koru gathuri gatere na balance tondu riri wake igathuri wakabonywa ge homoni banywa ta soda ndoke tondu ongora imundu ciitagwo cia taga movie tene ciitagwo wa Schwarzenegger na Rambo ri ungima wa thikũ ici mena miaka 7 no ma muscles mena mo ndi makongerwo homoni he movie maraktaga getagwo The Expendables riu to ni makorire ri na ni menda makige na muscles ri mathie mathecwo marekirwo homoni koguo guo raiga ri no kaigwo na thauti ya ugu no thauti ri ukora muthuri ucio toria mundu agoromokaga tene macia tene kona akiruga handu arate ndagika 5 riu ihena slow motion riu mundu iratengerio riu ne kaita aratengera tondu kwa kuria na thiini ni njadu acenjia kai miaka nayo no ngai ni erohagia withi bwana gatonyi uria tukuria riu niguo ukudetermine withi witu okay koguo ni njuga ni wega andu kinya ona marie wega ona athuri makaria wega muthuri atiga kuria ati kamugate na cai tu ati ni akoma muthuri ni okiria karia ngwaci nduma marenge indo ta icio na karia ngima ya mutu wa githii muthuri ucio aria na agacoka kanywa gathubu kambi tubeca tumuigagiro gathi kambi kanywa thubu sure iyo ni point ya hinya reke tuthie mohoro-ini ma thaa 3